We nĩ mwona ũrĩa ndona? Karangũ witũ nĩma nĩ kwahĩngĩcanire, nĩma Wamũraya nĩ agũtindĩkire biũ angĩkorwo hau nĩho ũkinyĩte rĩu. Hau nĩho maica magũkinyia? Kũrugania cha baba cha mama. Hau nĩho maica magũkinyia rĩu. Ah, kau nĩ kanjoya, kau nĩ kanjoya mũno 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 mũno. Oi, Karangũ witũ. Hau nĩwe, hau hau nĩ umejiangusha bwana. Oi, Triza. Mũkwenda Karangũ ekwenda akarorwo rĩu amenye kana e sawa. Mũkwenda mũkarore Karangũ. Icio mbeca Karangũ, teithiai Karangũ andũ aitũ. Rekei cokai gũteithia Karangũ. Ma brides, cokiai mũthuri ũyũ wĩra. Ataneka ũndũ ũngĩ rĩu mũru makĩria gũkĩra ũcio eka rĩu thaa ici wa gũkua mũhiki. Woi, Karangũ, kababa, pole. Oi bai, iguĩrai kababa tha, mũgacokie mawĩra. Angĩkorwo gakinyĩte haha ga gũkuaga ahiki. Oi mai, tũkaiguĩre tha rĩ, tũtigũkũhũra rĩngĩ kababa. Ma brides mũcokiei wĩra nĩtwamuohera angĩkorwo maica mamũkinyĩtie hau.